Nayo rĩrĩa ũrathiĩ thibitarĩ kwamũkĩra morigitani ma mĩthemba ĩtiganĩte, ũguo ũcio ti ũhotekeku mũnene. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ mbakĩ. Mbakĩ ĩrĩ mbakĩ yo nyene kana nginya kĩndũ ta thigara onakĩo nĩ gĩkoragwo gĩgĩcangĩra ũhotekeku wa kansa ya nyondo. Arũme, haha nĩho riboti itũ ĩrĩ, gĩcunjĩ kĩmwe harĩ igana kũringana na ũthuthuria wa WHO kĩa arũme nĩ makoragwo makĩnyitwo nĩ kansa ya nyondo. Kaingĩ arũme nĩ tũkoragwo tũgĩciria andũ arĩa atumia na ũhotekeku mũnene wa kũnyitwo nĩ kansa ya nyondo nĩ atumia kana airĩtu. Hena gĩcunjĩ kĩmwe kĩa arũme mena mangĩnyitwo nĩ kansa ĩno ya nyondo. Haya, harĩ mĩtugo mũtumia kana mũirĩtu kana nginya mũndũrũme angĩgarũrĩra nĩgetha aikaikũrũkie kana anyihie ũhotekeku wa kansa ĩno ya nyondo. Ũndũ wa mbere, ũthuthuria wonanĩtie atĩ kuongithia kwa ihinda ihinda rĩraihu kana ihinda inene nĩ kũnyihagia ũhotekeku wa mũtumia kana mũirĩtu gũkorwo akĩnyitwo nĩ kansa ya nyondo. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kũnogora mwĩrĩ. Ũhoro wĩgiĩ kũnogora mwĩrĩ nĩ hakuhĩ kansa ciothe na mĩrimũ ĩno ĩngĩ yothe. Ngwĩciria kũnogora mwĩrĩ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa mateithagĩrĩria mwĩrĩ kũhũrana na mĩrimũ. Gũtirĩ mũrimũ ona ũmwe mũndũ ateragwo nĩ mũrigitani kana nĩ ndagĩtarĩ ndakanogore mwĩrĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kũnyihia ũritũ na gĩkĩro kĩnene na kũnyihia ũnyui wa njohi. Haya, maya maũndũ ũngĩtigana namo ningĩ wĩyeherie makĩria kumana na kansa ĩno ya nyondo. Tigana na mbakĩ na indo ta thigara. Thũrimagwo o mwaka o mwaka. Thiaga thibitarĩ kaingĩ kaingĩ mũno makĩria angĩkorwo wĩna ũkũrũ wa mĩaka 30 gũthiĩ na igũrũ kana kwambata. O mwaka o mwaka tigagĩrĩra nĩ wathiĩ wathũrimwo. Na mweri ũyũ tũrĩ wa 10 rĩ, ũyũ nĩ mweri wa kũhunjia gĩthomo gĩkĩ kĩa kansa ya nyondo. Ũngĩthiĩ thibitarĩ-inĩ oro yothe mweri ũyũ tũrĩ, no ũthiĩ ihinda oro rĩothe, no ũngĩthiĩ mweri ũyũ wa 10, kwĩna gĩthomo kĩingĩ kĩrathiĩ na mbere na kũhunjio. Kwĩna arigitani maigĩtwo thibitarĩ-inĩ ici a kũrigita mĩrimũ ĩno kana gũthũrima ũhoro wĩgiĩ kansa cia nyondo. Ũguo ũyũ ihinda rĩrĩ nĩrĩo rĩega mũno gũkorwo ũgĩthiĩ gũthũrimwo. Haya, ona kũhana oro ũguo tũkĩaragia ũhoro wa mĩtugo ĩno kana maũndũ maya ma gũtiga njohi, kũnyihia ũritũ, gũtigana na mbakĩ, gũtigana na thigara, ũngĩrũmĩrĩra maũndũ macio mothe rĩ, wanyihia ũhotekeku wa kũnyitwo nĩ kansa ya nyondo na gĩcunjĩ kĩa 30 harĩ igana. Ũguo hena gĩcunjĩ kĩu kĩngĩ kĩa 70, na nĩkĩo tũrauga kansa ya nyondo ndĩmenyekaga na kinyi yumaga kũ, tondũ maya nĩ maũndũ marĩa macangagĩra no timo mamĩrehaga. Koguo no ngĩrũmĩrĩra mawatho macio mothe ti kuga ndũngĩnyitwo nĩ kansa ya nyondo. Waikũrũkia kana wanyihia gĩkĩro gĩaku na gĩcunjĩ kĩa 30 harĩ igana. Koguo ririkana hena gĩcunjĩ kĩu kĩngĩ kĩa 70. Mbere ya tũthiĩte na mbere, ndariri icio twagweta hau kabere itiĩyumĩragia na njĩra ĩyo kũrĩ andũ othe. Wa mbere, kansa ya nyondo ĩngĩkũnyita kana ĩngĩanjia gũkũnyita ndĩrĩ ruo, koguo gũtirĩ hĩndĩ ũgokĩra ũigue nĩ ũraigua ruo, uge nĩ kansa ya nyondo ĩrakũnyita. Ĩgĩkinya gũkorwo ĩrĩ na ruo nĩ kuga nĩ ĩthiĩte gĩkĩro kĩu kĩngĩ. No ningĩ ti ruo ruothe rwa nyondo rũkoragwo rũrĩ kansa ya nyondo. No tondũ ndũngĩmenya ũguo rĩ, thiĩ thibitarĩ ũrorwo ũthimwo nĩgetha ũmenye kĩndũ kĩu kĩragũtura kana kaũimbo kau kena thĩna, nĩgetha gathũrimwo na kamenyeka tene kansa ĩyo nĩ ĩhonagwo. Ũrigitani ũtabanagio na njĩra ya gũthĩnjwo, no ĩkorwo ĩrĩ nyondo ĩmwe kana cierĩ, ĩrutwo ĩrĩ yothe kana gĩcunjĩ kĩa nyondo ĩyo. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũrigitani ũĩkaine ta radiotherapy. Radiotherapy no tuge nĩ ta gũcina cells kana gĩcunjĩ kĩrĩa kĩrĩ na ũhotekeku wa gũkorwo kana kĩrĩ na cancer thĩinĩ wa nyondo ĩrĩ ya mũndũrũme kana ĩrĩ ya mũtumia. Ũrigitani ũcio ũngĩ nĩ chemotherapy kana ũhũthĩri wa ndawa gũkorwo cancer ĩyo ĩkĩrigitwo, cancer ya nyondo. Haya, matanya kana rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ WHO rũrĩ na itanya rĩa gũkorwo rũkĩnyihia andũ arĩa makuaga kumana na cancer ĩno ya nyondo. Itanya rĩa WHO nĩ kũnyihia ikuũ na gĩcunjĩ kĩa 2.5 harĩ igana gatagatĩ ka mwaka ũcio wakorwo wathira wa 2020 nginya mwaka wa 2040. Ũndũ ũcio ũkũhonokia andũ mirioni 2.5. Haya, itanya rĩ no rĩkinyanĩirio angĩkorwo nĩ gũkorwo kana kansa ĩno nĩ ĩkoragwo ĩkĩmenyeka tene na ũrigitani mũkinyanĩru ũgakorwo ũgĩtabanio. Ũguo nĩ kuga haha mabũrũri matiganĩte Thĩinĩ wa thĩ na mũno makĩria mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika marĩa matakoragwo na mathibitarĩ ma gĩkĩro kĩa igũrũ, na nĩkĩo wonaga arwaru a mĩrimũ ya kansa, kansa itiganĩte to kansa ya nyondo, makiuma gũkũ bũrũri-inĩ na gũthiĩ mabũrũri-inĩ mangĩ ma nanja, kwa mũhiano bũrũri wa India, bũrũri wa Amerika, nginya Ngeretha, arĩa mahotaga, nigetha mathiĩ magethe ũrigitani wa gĩkĩro kĩa igũrũ, tondũ thibitarĩ cia gũkũ ti kuga itikinyanĩire ikĩro icio, no andũ aingĩ matikoragwo na mwĩhoko na thibitarĩ cia bũrũri wa Kenya, na nĩkĩo amwe ao matuaga itua rĩa gũthiĩ gwetha ũrigitani mabũrũri-inĩ mangĩ ma na nja. Ũguo ririkana, tũkĩrĩkĩrĩria gũthũrimagwo kaingĩ kaingĩ, gwĩthũrima we mwene wĩ mũciĩ, ũkarora kana nyondo ciĩna ndonyi kana hena ũgarũrũku oro wothe. Ũngĩona hena ũgarũrũku oro wothe, thiĩ thibitarĩ ũthimwo kana wĩkwo kĩndũ twĩtaga mammogram, nĩ ũgũkorwo ũgĩthemana na mũtino wa kũnyitwo nĩ kansa ya nyondo. Hau nĩho tũgũkinyia mũthia taũkĩrwo witũ mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩ mweri wa gũkũngũĩra kansa ya nyondo. Ũguo gĩthomo gĩkĩ wakorwo ũkĩamũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ, tũthiĩ na mbere na kũhunjia kana gũthomithia arĩa tũrigainie nao igũrũ rĩgiĩ kansa ĩno ya nyondo, nĩgetha tũkorwo tũkĩnyihia ũhotekeku wayo gũkorwo ĩkĩnyita andũ gũkũ bũrũri-inĩ. Haya, tũrĩkĩrĩrie na ndũmĩrĩri cigana ũna. Mũndũ ũgĩtwo Kameri aratwandĩkĩra kuma Kĩamabara, arauga no tũhote kũrũa na kansa angĩkorwo andũ othe no metĩkĩre gũthiĩ gũthũrimagwo o mwaka o mwaka, no ningĩ nayo thirikari ĩikũrũkie marĩhi ma gũthũrima gũkũ, tondũ andũ aingĩ nĩ marĩkanagia na ũhoro ũcio ona makĩmenyaga no maya gũkorwo ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ kansa ya mũthemba ũyũ. Haya, Jari beba beba, hey, Jari arauga atĩrĩrĩ, kansa yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩanĩrĩrwo ĩrĩ national disaster, nĩgetha o ta ng'aragu mbeca cigwo keheri, gũkorwo na mathibitarĩ maingĩ gũkũ bũrũri-inĩ ma kũrũmbũyania na mũrimũ ũyũ wa kansa ya nyondo. Mwangika Flora kuma kũrĩa Mombatha nake arauga nĩ ataũkĩrwo na nĩ egũthiĩ na mbere na kũhunjia gĩkĩro gĩkĩ, tondũ airĩtu anini meciragia matirĩ na ũhotekeku wa kũnyitwo nĩ kansa ya nyondo. Haya, mũndũ ũgwĩtwo Nagi wa Njaũ arĩ na Anita na wa Michael arĩ mwena wa rũthirũ-inĩ, arauga nĩ wega andũ othe magathũrimagwo o mwaka o mwaka, na arauga arũme nĩ mateithĩrĩrie atumia ao na arĩ ao gũthũrimagwo o mwaka o mwaka, tondũ kaingĩ arũme nĩ makoragwo magĩtiganĩria kana magĩtigĩra atumia mũrigo ũcio. Tũkĩrĩkĩrĩria, mũndũ ũgwĩtwo Trevor Mũriũki, Trevor Gĩcũkĩ Mũriũki arĩ kũrĩa mwena wa Mwĩki, na kĩrauga gĩthomo ta gĩkĩ kĩagĩrĩire kũhunjagio o ũrĩa thirikari ĩrahunjia gĩthomo gĩa kwĩyandĩkithia kwandĩkithia aikia a kura kana njanjo ya COVID-19, noguo kwagĩrĩire gũkorwo na gĩthomo ta gĩkĩ, nĩgetha andũ mataũkĩrwo wega nĩ wega wa gũthũrimwo na gũthimwo. Tũcokerie ngatho cia mwanya, ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ, ndingĩhota gũkorwo ngĩrongoreria ciothe, nderwo mathaa maitũ nĩ gũthira marathira. Tũgacokeria ngatho cia mwanya, rĩu nĩ twakũnengereria kamũtĩ ka gĩthomo gĩkĩ gĩa kansa ya nyondo. Menyithia ũcio ũngĩ na ũcio ũngĩ na ũcio ũngĩ, nĩgetha tũrĩ ithuothe tũrĩ hamwe tũtigĩrĩre nĩ twateithĩka. Stanley Kinyanjui nĩwe mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũni na njĩra ciĩko, nĩwe tuma nake, na niĩ njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Gĩa na ũtukũ mwega.